Barabara ĩno ya kuma kwa maĩ gũthiĩ ũguo nginya taũni-inĩ ya Kangema rĩu no kwenjeka ĩrenjeka, marima marĩa matigĩtwo marĩ ũgwati kũrĩ ahũthĩri ayo na arĩa maikaraga hakuhĩ nayo. Recently kĩndũ ta wiki ithatũ thiru nĩ twĩrĩga gũthika kamwana nĩ ũndũ wa irima rĩ harĩa mũkangũ. Irima rĩu in fact ona rĩbatithĩtio rĩretwo irima rĩa gĩkuũ tondũ ona thakame ĩthiaga tũkarigwo karĩ black spot ĩ hau kana nĩ kĩ. Gũtirĩ mũndũ ndaigua akĩaria ũhoro wa bara ĩno no rĩu nĩ kwambĩrĩria campaign. Tũgwetera nginya campaign ĩgoka nĩgetha ningĩ twĩrwo barabara nĩ tũgũthondekerwo. Nĩ tũthondekerwo ndagĩka ĩno gũtarĩ campaign tũmenye mararuta wĩra. Gũkĩire gũtukire gũtiraga mĩtino ya barabara ĩgĩkuruhania ngari, nduthi na nginya athii a magũrũ, Beatrice Wairimu agĩtũtarĩria ũrĩa mwanake wake Brian Gathima arakuĩrĩire o barabara-inĩ ĩno. Makĩhĩngĩcana na rori, makĩgũthana, makĩ head on collision, na mũtino ũcio warĩkĩrĩirie my son akĩrĩkĩrĩria na kũ pass. Agĩtwarwo thibitarĩ nĩ atangĩkĩirwo no kwa bahati mbaya akĩ happen na akĩ pass that time. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, mĩtino mĩingĩ ĩracũngĩrĩrio nĩ ngari na nduthi, o ndereba akĩgeria kũũrĩra marima maya. Tondũ ngari yatua kũ overtake ĩroka mwena ũrĩa kwĩ mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nduthi akarĩkia kũgũa na akarĩkia kũgurara na angĩ magakua. Ta rĩu nĩ twĩrĩgĩte gũthika aigana mwanake ũmwe haha kamwembe-inĩ, ũcio ũngĩ tũkamũthika mũkangũ o mwaka ũyũ. Koguo mwaka ũyũ nĩ gũkuĩte andũ aingĩ mũno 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 a nduthi. Ona tiga nĩ basic mũhanda wokire hĩndĩ ĩmwe agĩkora rori ĩmwe ĩthũkĩire bara gatagatĩ agĩita maramu hau agĩitithia maramu ya ngari ĩyo irima rĩu ũrĩa rĩtingĩ igũrũ rĩngĩ iriku mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ ngauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrore irima rĩrĩ na njĩra njega. Kana ũgathiĩ ũgakora bambu ĩkĩrĩtwo handũ hatabatiĩ ya tĩri, ũgakora mũndũ akuĩra hau, ũgakora mũndũ akuĩra hau ekĩrwo bambu ya tĩri handũ hatabatiĩ kona-inĩ nĩ ũndũ wa marima tu. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria Samson Maina na Jesse Mwangi kwĩrutĩra gũthinga marima maya amu nĩmanogete nĩ gũkayagĩra atongoria ao. Nĩ mĩtino ĩrĩa yonekanĩte barabara ĩno, tũkauga twĩrutĩre. Ona ti mbeca tũrehagwo nĩ mũndũ, no kũngĩkĩoneka kawĩra tu tondũ no tũrakĩenda kũrĩa na kũrera twana, no tũkiuge Ngai agĩtũkaĩre na tũthondekerwo barabara ĩno, mĩtino ĩtige kuonekana, tondũ ta rĩu he kana karagũthĩirwo haha mwembe-inĩ, mũtĩ mwembe-inĩ ũyũ mũrona haha. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda barabara ĩno ĩthingwo marima maya na yararamio. Barabara ĩno ya Kangema nĩ ĩtũthumbũrĩte mũno na ĩgatũgia mũno tondũ nĩ gaceke, yarĩ njariĩ mbere no yekĩrwo rami ĩgĩcekehio. Rĩu ona andũ ona nduthi cigeraga kũrĩa andũ mageraga. Twahoya thirikari ĩaramie barabara ĩno nĩgetha kuma kuma kwa maĩ nginya Kangema nĩgetha ona athii a magũrũ makona gwa kũgera matigage kũhĩngĩcwo nĩ nduthi. Tũbindagwo kumagaria nginya ciana citũ igĩthiĩ thukuru, ona aya anene tũkaigua twĩna kĩeha nao rĩrĩa marathiĩ na bara, tondũ kwanza he handũ he haha hetagwo ndibu-inĩ, henjekete mũno, ngari cirauma bara igathiĩ igakora igakora kũrĩa pedestrian magĩrĩire kũgerera. Koguo ona ciana citũ ikiuma cukuru nĩ tũiguaga twĩna kĩeha. Ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma kwa maĩ gũthiĩ Kangema maugĩte korwo yamba gũthingwo marima marĩa menjekete ĩcoke yakwo na yararamio mĩtino no ĩnyihe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩangage, Kĩharũ, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.